atia gotire na uru ira ni rathire kanitha ira ni rathire kanitha eh ira ndu ikora kire kiumia gya thuri eh CCA na kanitha wa ICK na huku Murang'a eh ni ndirari kundu gwitawo mukangu mukangu iko mukangu ya haya kahuhia oh utana kinya kahuhia he kanitha wi hau gwitawo wa mukangu ku gwitawo mukangu slightly before kahuhia eh ni kundu ndirari kwariria thuri na ni gukwenda kwaranirio we uria ni gukwenda kwaranirio tondu na kanitha thuri ni maregire eh no of course and if you only to me at koisi no ugushiria ugushiria nike gituma athiru marege guthikanitha tondu nobody cares atumia magetera kanitha ri kanitha ni utu kana concern ona ni arehagirwo mahoya na ngwatanirwo amenyekane ni kiarekire no muthuri gutira kanitha gwatukire nomo na uria ngore tungiuga ihinda iraihu arume ni methire kundu kuingi muno gwa kwihiga na kuria morire muno riu pio na hinya wothe ni kanitha ikuguo ni uikaraga ukamaga muno kanitha-ini na magitigira atumia matwarithi njoga kwawe warikari akwa ningi kura ri kanitha waikaragwo mwena mugima ni atumia na mwena mugima ni athuri niguo atumia maiyurire wao magiuka warume thiri kuota arume maikara haria muromo-ini gakuota na igongona rigatagati akaima ona nie kuma ona aria mwaingi riu kwa njata ya makiri athomu menda tubecari aingi ao na maigaga family gate akamba guthii ni uthika ni uthika nitha mwari kia ni guka ndi muoe tuthie outing no riu maitie mararu me magikaga ni maya ngai riri ombire mundu oigire reke aitumbe mundu na muhianire witu akiumba mundu rume kugu tukoo twicua ngai ni mundu rume na ndanakwira haha Njoroge ngakwira atiriri ngai ri niwe mudrume niwe kiumbe kiria kimwe tu thiini wa thi giciaga ritwa na ngai ati twarora iguru twaragia uhoro wa ithe witu uria uri iguru twarora guku ni inyui tuonaga naka ithe witu uria uri guku thi koguo uria mwarega kanitha ni image ya ngai mureheria gatagati-ini ka andu ta riu mwana irorete kurua ni irarua muno wiki ino kwina marua maingi muno matangathe no ni ciui ati mundu arikia kurua ndathiaga kanitha athi kanitha atukieu na ithe ndagithiaga aingi ao ni moe riu mundu akinya hau uhoro wa Sunday school ni wakinya muthia uhoro wa teens ni wakinya muthia aritigagwo nyumba no ti tondu niyo choice no niguo nete athuri magika haya reke tuingirire uhoro wa kwina uhoro ucio ngathikira mundu tukimura mura na kamagwa kangethe niguo ndahutia hanini ati riu uhoro wa kuhanania kihiko-ini ni waingihire muno na ni miena yeri riu ni kundu guothe ona hwai redio-ini ri thaa inya nginya thaa thita ri twaragia uhoro wa infidelity in marriage kana utharia thiini wa ihiko na riu utuikite lifestyle ni mutugo riu neti ti twari andu maiguaga ati makamaka nii twathomaga mabuku-ini na kuigua na kuu athungu uria mekaga now it is here twira mwena uhoro uyu wothe nitwire maundu ma athungu mothe ni mokire tugikuhiriria muno ni technology maundu maitukuhiriria muno maithomo nyamu ici cia thimu iPad na andu ciothe igitukuhiriria ikirehe information nyingi muno society ituratuika andu me busy muno andu matarahota ku impact kana gwikira morals thiini wa andu aria angi na generally njuge ona waganu ukire ukuo andu ni maraigua wega makiagana ni marakena tu waganu ni uramakenia ore tũrarĩria maũndũ macio maiga twahutia hanini ũhoro wĩgiĩ infidelity in marriage infidelity in marriage nĩ ũhoro wa andu kuma nja ya kĩhiko na nginya mũndũ ndaraigua rũkobe ona ndangĩigua ni akaigua nake rĩu e fashion-inĩ rĩu agĩkorwo andũ rĩothecera nao gũtirĩ ũtarĩ na kampango rĩ rĩu rĩigua wĩ inadequate kana tũtarĩ mũndũ rũme mũkinyanĩru rĩu na ũmenye arũme nĩ mathiretenirwo nĩ atumia mũno rĩu ũmenye twambe tũrio kĩndũ kĩa mbere atĩrĩrĩ thĩna wa mũndũ rũme mũgĩkũyũ thaa ici nĩ kĩ nĩ insecurity insecurity ya mũndũ rũme mũgĩkũyũ yumanĩte kũ ndiumanĩte maũndũ-inĩ macio mothe andũ mareciria insecurity ya mũndũ rũme ciarĩtwo nĩ empowerment ya mũtumia tondũ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya 43 gũtirĩ kũndũ mũtumia ahetwo wĩyathi na ahotithĩtio gũikara mũtũrĩre wake ũrĩa ekwenda ta gĩkũyũ-inĩ rĩu atumia nao amwe ao na aingĩ ao manake onio ndirũrie no gũtirũria matirũragia rĩu arũme aingĩ magatuĩka insecure moko-inĩ ma atumia rĩu arũme aitũ aingĩ maretha tũ security gatagatĩ-inĩ ka gũcemania rĩu kana nĩ menyete arũme nĩ maracemania mũno kaũndũ kau rĩu nĩ marageria gwetha rĩrĩ ũhinya no andũ marĩa aingĩ nĩ magĩaga hinya nĩ mekanagĩra hinya rĩu nĩ maretha ũhinya ũcio rĩu arĩa makĩrĩa kũnyua maingĩrĩte ũrebi-inĩ ũngĩ ũtarĩ ithabu
mas dietele uginyale udai simirati na ilahia kuhia uya adu ni malari gandhi ito kumike kumithodeka liu niko umenye kanete uruga kwa kunaku nikitha magase mani ya magese okeri ya gado alea matale ya kuunao maigirete waganu utale idavu na ito odo ido makere na siodo ete mohiki ya kiagaga nirena niwa kwaneta Nairobi teno doi anakialika ya kumakena abia munu aigema igiria biyasara na woko kia dakia Nairobi na maudumana matiganete na lagi ni magi dhomile kume mena abia na mudurumia nage abia muhuko kiongoge yake odoroge kihuraga agiaga kuhitha kwa ngai odoroge kihithaga thini wake mudurume we bia ni muhiki mwega agasova agasuva atorane na siohamu nikugo maudoma si mothe ni makontributete kuri uri atorona andu kugia bia tondu mudu utakire kindu mudu meta kindu renda woni atumia ai umele rugano ruriku tumia matienda mudu utari kindu meda mudu uri kari udaisi uko ahiki magithambire na guku Muranga na guku Muranga kirogoya bona thinira ati na nako ugwa the kura kwe matani nikuwa mare nyurira ara mera wono asi bakuri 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 ahiki kwe nyura mare nyurira rugongoru mara ngimenya mundu mere na bia akena yure muiki na no cia thira ningi agacoka ya birale ndwe ni mathafu ngore to ngira ndu gatutura ni araguririo ni mwathani ama akarugano ngire ngote Auge na ona muiki are motha ke kuraihu wa mororoko na hana iho ari arusi ugatua matua tena nginyo mwetie namba no esirio horo cio kona haha ni gute uru te kuona ni gute ndio kithango gikiona na ni kuru tareke tuke ni sikira tuma ndu mahena ni kihiko ini muno other than insecurity hari arume Udurogi uratu ma adu mahena ni kiko ni dako ila mutumia mugikuyo ni very empowered kana ni ya hoti zekio munu wakagi ana hinyamu igi munu na mudumeni ya likido tuitaga ego vini wake edete kudadayo na edete kufiru wate position yake leo aga tuikaga assured position yake ta mudumeni yoko na ole ule ehaha ena madamu waha nake wabatiria aikara kule iguru aigwekaga iguru ya maudumode aigwe kagira iguru ya gatatu mudu uyu nigetha eigwe ungirara arume mudu me wothe uma akihiko ini giake nduri wona githiji mudu me utigite mutumia wake agathia koya mutumia wa kirathi kiu kana waiga iguru athia gathi wawe wake tondu ageragia gwiciria atiriri kirathi giki ri giki kiiveti giki ri giki kiiveti naya marakuwa cabici ya ngari aya niyo githina athiaga agacaria tuiritu turia twega keikaritie kuria gicagi-ini kana karia gatinda haria gacaruni-ini gatai maundu maingi ethaga gethi wa hau ari tondu mundurume ni ombitwo uria uigua akihokia ngai gikiuga ati mundurume endaga o gucabmitirwo angikora ena kaundu kau gatai mucio tai na submission ni egwika uguo ni eguthii maundu-ini macio ucio ni undu umwe undu uria ungi uratuma ngwirie ni influence ni ndagũthomithirie haha uhoro wa arata ngĩkwĩra arata nĩ a mĩthemba ĩtatũ andũ nĩ magĩaga arata mũrata tu wa kawaida ũrĩa mũikaranagia nake mũkaranĩria mũtirĩ maũndũ maingĩ mwaragia nĩ njũĩ wĩtagwo Njoroge wa gĩthĩnji full stop ndirĩ ũndũ ũngĩ waku njũĩ mũrata ũcio nĩ mũrata tondũ nĩ arĩ kategori yake ngĩkwĩra nĩ arĩ kategori ya kerĩ ya mũrata nacio nĩo andũ arĩa ega mũno na ũru mũno mũtũrĩre-inĩ waku tondũ nĩo magũtwaraga ũthoni nĩo magũtwaraga ũhiki nĩo magũtwaraga mathiko nĩo magũteaga arata acio nĩo matindaga magĩgwĩta na gũkũ bypass ona wĩ nyũmba thaa ithano wakũria mũndũ nĩkĩo ũreka nyũmba thaa ici ta mũndũ mũka rĩu kwoguo arũme nĩ mathũkanagia mũno na kampani ya andũ acio metagwo comrades ndũgũ ya arũme nĩ ĩrĩ ũrimũ mũingĩ mũno matua kũbrend rĩu kĩũndũ kĩu kĩa macomrades rĩ no meke maũndũ maingĩ ma bata mũno nĩ waya wonaga magũranagĩra nginya mĩgũnda nĩ waya wonaga matwaranaga mothoni magatiga ngumo gĩcagi nĩ waya wonaga matwaranaga mohiki magatiga ngumo nene no waganu ũyũ mareka na ũmenye arũme matiũnũhanaga na arũme matiũnũhanaga ona handũ mũhiki mwega nĩ aragĩra acio angĩ nĩ meranagĩra ta rĩu na gũkũ yunibacĩtĩ magĩthũkĩtie ciana mũno akĩrĩ o mũndũ ũmwe agathiĩ hau no igua rora ĩnjũrithie to tarĩ ũmwe wakũu wa kũu no nĩnjũĩ nĩ ũkĩiguangaga maũndũ marĩa marathi no arũme aingĩ arũme ũrĩa mekĩte matiũnũhanaga atonya hau yunibacĩtĩ ona hena twega twega rĩ tũminji minji rĩ akerĩra arĩa angĩ akamera hana tũtikoo twĩ tũu nĩ keru ĩni na arũme matiendanagia
Yeni matiada na gya kota igwa roboro gero ina walisa mimo la ya junior. Aka ina kwa igate naoni karane wa no ne mukarane ka ne yo anacha sibere ida. Aba uga gate noni mut noni mudokia noni mota kwa kio I junior. Aba uga noni mugota teli noni mugota teli. Noni ejoka na tondu mutumi aku ni oye diri adwa ya. Noni ejoka agwa ku gago etu manake ni wakwa. Orira we ni di mari adwa na diri wira wao noni mugota teli. Riu kwogo metheba ya rumeru niyo. Tiraithi muno mundu mi ngona ore dio le ogi ena kashoro arume tiraithi me dania ti mathoki oro relationship to ni amenya gawe wanyitwa muthi ndi bono kiene gatha na ndi uchi ara ni akade idia riu mari tu haya tutana ndi tutore kidu kingi ina utumia moraga ni kathuri ni tuona kira kira tuma more eh athuri me na tuma ndu tu tutiganite mutumia atumia ri kwena kirohogi kwa riu kia waganu haya kwena the spirit no ira igwa ge spirit kia waganu uga korwa tereri witele atumia matigari bia mbesa siali sia muthuri ugaikara hau agokaga ku manage no ugaikara no riwo muthi atumia ri ni maumagarire magithie mawira ini mao magithie biashara ini magishamania na ando riku ogu atumia magatwe kando very busy mara interact na everybody kindu kingi thoketi atumia no kindu kiega ugo ndauga athuri mathoketio ni kiria kiega muno gya ma comrade atumia ni mathoketio muno ni ciama magasemana gya kiama ini aga kwa mutumia omwe ena siyama kegena kegeme ogwe kuhigo hiri kana etato kana ikumina idhano kana 18 oga kwa mutumia oyo siyama isi siyo the dara hota gosi higiri ya mafataro masyo kwa wajira ala idhine kweka hatia negosha liya haria giona kendo kege extra ya kumiti mauduma ya mothe ee igire ire mamu kirete na luna wasio nudo wa mauduma siyo atumia omwe mage kora ni maraigira metego ini ya waganu nigetha mahote kumiti demand cia muturire undurio nginagwa life igathi iguru muno na andu makeriririria maisha matari ndamo maiguru muno na mareriririria guthii kuu na matire kuu riu nigetha ikare kuu kirathi kira kina atumia aria ngi mareka maeka mageka mageka riu ugeciria ni ati ungiungika aria ngi makwira mundu ni kwibange bangaga ndutindaga o hau eh rau magana guku gacemania na andu a mena indo icio kana ngerwo riu waganu ugakinya hau no riu ngi niragwirire wa mbe wa gatatu andu ni maraigua wega muno makiagana by the way kiundu kiu ni kiratuma maigue wega muno ndiyuria atiriri mundu na niakihikite ri na aragana na mundu hikanitie ri ikano kiri hanaga na makihana ni okiri uria kwake muci na kuyu kuhana riu waganu ukoragwa atiriri waganu ukuhenagia atiriri ni kuri kundu kungi kwega ukira kuguri waganu rira waingira meciria ini ma mundu ri ukuhenagia atiriri nui mundu rumi uria ubitwo mundu rumi ubitwo kwirorera mundu mutumia ni kwiroreragwo no mundu rumi ri ni kwirorera eroragira mundu rumi no erorere mundu rumi no aume na ngeti ino arumirire mutumia oguo umurumirire oginyo haria James Gicuru ina maitho wakinya hau nio meciria mari kwirwo guthi yake abu ni gute riu malabu ekire magute tene riu wakinya hau nio aiya by the way guthiana guku no riu ni kigarurukanu riu kwina nginya kiroho kiu giatumia no giatumia ti ati ati ni mwire na meria mamugucereirie atumia riu ni muguko yeni njoroge wa githinji ndikimwona haria tv ini uri mundu ngikona indo riu mutumia ageka ithaburi uria gukunyita yaraonire ng'ania hena ngari njega hau riu ni ithabu ngwika nyone uria ingikinyira mundu ucio ria atumia necessarily ti wendo per se ni kiria wina kiu ni ithabu ria atiriri ndakurumirira nguona ki ni tondu uria arutwo a jesu mwamuririe mwathani ithuĩ tondu ni twatigire maya mothe ri tukona ki riu nio atumia mareyuria atiriri njoroge wa githinji ndakurumirira ri nguona ki na nikiona atiraithi wone atumia makiagana na mundu utari kindu mundu utari kindu uragio iko gani airitu marajirire riu andu ndiragirire airitu na ndakuria majirire kaba athuri athuri ni pesa pap ati na anake ni mkesho matikwenda andu a mkesho marenda andu a pesa pap indo iroka hau hau ya indo iragwa hau hau kwanja maugaga undu urathira tareke ndiyuria kwina kihonia nigetha tucoke tuthorere ciuria ciria ningi muno ciukite ta njira atiriri maundu maya mothe ri uhoro wa infidelity
mutumio neithe mutumio nenyina undu uri unge ndigano ino iraciara ni kindu ati ona korwo ni muraikarania nyumba imwe andu aingire uthaici ni matiganire maikara nyumba imwe makomaga uriri umwe mariaga irio riko rimwe maikaraga methaini imwe no ni matiganire na to andu aria methaini wa thi na gukunja very unfortunate ginya aria mekanithaini today amwe ginya ahunjia tukinyete ginya kigongona-ini riu waganu uria wi mecie ukinyete handu kwi mecie riu umuthi ona yahunjia ona athinjiri ngai ona honoki ona ini na revi andu othe nguruhu ciothe na maundu mothe ugekora kwi mecie andu maraikarania tu o marera ciana no matiganire tene undu uria ungi karehe kindu gitagwo mistrust ndigakwihoka ringi ndiri undu ugatuma ngwihoke na wa mwico uria muru muno urarehe na ugatuika kiundu kiuru muno ni kwaga ni twaikarania tutinatigana tutinakiranira tutinagia maundu macio mothe no ni twagia na kindu gigukorwo atiriri gatagati gakwa na muthuri uyu ri tutingigia kindu gitagwo intimacy kiwendo kiu giati njikaraga nawe to ni ungenagia ndaranagia nawe to ni ngenaga ni gukuona riu ndi ndaranagia nawe to ni njute tondu okire guku ndaraciirio miaka ndi nayo ingiuma na kuu ni nguona thina ciana ici ndakua ni ikwaga guthoma mathina maria nguma namo ni nguthii ndi thina koguo gastic ndiri na wendo nawe ini mo koguo ona tutiaranagiria no guikarania intimacy igathira tukauga macio nimo mathina maria mararehwo wagicoka wanjuria atiriri ni kuri na kihonia mwini umwe ainire akiuga atiriri etagwo atia aria mainjaga metagwo gathaithi gathaithi kwaya gathaithi kwaya makaine wari muciari Eni is my ringa. Eni. Kina waito. Bia waira. Ini my ringa ngare bo maina atiriri. Gorani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu. Gorani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu. Kugo we mundu me kana we mutumia ri. Ni kuri kindu wagirirwo ni kuhe thini waku. Kindu kimwe wagirwo ni gukuona kio. Kirame ngingi uturia uiki waku na gitiyo ri. Ni kindu gitagwo integrity. Integrity wetago uigireki ukaririkanaga atiriri hekari mboka inagwo ni Eva Maina auga atiriri ndi muthuri wene kaire tundigani ni ndi muthuri wene ndi ni arumi aigana kangire heyo haha kerehe kerehe akere ati ndi muthuri wene ona Eva Maina ndi muragia kari mboka ni kama no ru kerehe ugika atia wa muratha kerehe ni arumi ari kumatigaga arumi aingi maigana no iria ciakoretwo acho mukuru mundu matira hizi muno ahote kure system mutumia no integrity yaku ngikorwo iguru ni uri chances cia kugaca utakire nyamu kiri mundu no riu arumi aingi moiga atiriri ikuhoya itiri tene na mwana mwega ri no nda riu ugagikora maundu maya integrity andu ni thiite thi muno ugacoka ugakora na riu mwena ucio ungi watumia ona ni ndiraga words cia kuga tondu riri mundurume akiguika aganite ri no kuigua iguikage muhurani muno na akaiguika akiri thenge itura ri ona tira andu maigua ata kuri undu muru munene ki umaramari wa mundurume umaramari wa mundurume ri itawitikiritwo ni society ni somehow ona ko ti mwitikiru ri andu makurora makiraga makauga ino ni othe ge itura riri you know like this nothing abnormal wekete wekete o kiundu tu na no kiundu we wekete na andu makimenya no ndu ri u culturally mundu me ona no amahiki acio na tano na tandatu no the metanagio nake na heo ritwa kwanje ta guko buru wana je kumeigirira ita guko buru ni ura ni debe ili radio kihuraga wita nginya ko buru no waganu wa mutumia ona ndu waririkaga mutumia ucio aiguikaga ekite kiundu nginya gitangi yani ona ciira ucio ni uremaga gucirika tondu both in the bible na culturally na maundu maria twikaga ma unduire mutumia ni aiguikaga ekite kiundu kinene muno but unfortunately hau riu niho turi thaici hau niho tukinyitio ni maica na hau riu niho tutonyete igakorwo atiriri ona kwina mwirihanirio kwanja riu wairitu aria mekuo arikare anyu ai ndai na mathaa macio magutinda hau ati kumwira sori sori ya nini ni hata mimi nijipange venye nilisikia hata yeye afikie hata mimi naweza pata mpango na ile alimwambia mimi siwezi pendwa ninaenda and then nitapiga mpaka picha nimtumie anione aione hata mimi bado niko fashion sinilete iwe ni tukinyete kwera revenge I am going on a revenge mission ngothiona nije kio uguo nigetha tuonane
leo tukinyaneti hau na maisha na leo ugo ni wumotori leo hana leo daisha ugo leo kwa mudo mwasamania regegi onemu tumia wa kwa wakana ee kihege kideki ya manna mutumia kwa bere ntua tiganile ee ulea vogo moiga kani tuwaka nika mutumia kwa kere ntua tiganile ee na waka kaka tatu mambu awali oho ya geshagi ee ni na kana waino kawa ini mutumia kako ya tele siyana siyaku na siyana siyakwa ni holi le kanaga ito Tuwe wadi wale siya Yeni, kwe na kama na siya lile muonana Nolu siya na siya ku, na siya na siya kwa Ni hiyo lile kana gaito Todo vyo na yato na gaito na tuwe na ijego uko Nungu nungu wako maitana Nungu mwana, mwakita koko, iso niso nalai ya maya yana Tadile uko fia mitugo ya Ikura uko fia mitugo ya mudhogo Na, kizena wito ni atelele, mudhogo ena ndakete kere keta muno waga nwini environment yake nwe environment yake na kure ikaraga no hoti ure na guwa moto ure lele nita nera hota kuma neji maisha mashio tonu na igwa nwela samanye na modrome ala kwela one mwana wako wa mutumia wa bere ono wa mutumia wa kere na rewe nwe my darling siyana sina manjina niene nye ide no we nwe my darling rewa ito le newe tuwe kukule ya wezenge na siyana kutio no morale la auna kutio owe mabireko rewela waku ne kwa gana wakati kaka unako Uthia, nanoge koyo ini, arume, mase mana giana kana Joroge, kana fiyo kona kaka newe fiyo Ginyamato kona newe piyo Na mesiri ya makuma kahura gegele, okaliri kana hado au Hado halea, noge tuwe duramenya Na waka hituka, dolele isi ingesiwa besi ya Kenya Waje sinaya haro gururu, uthi mudugi hituka mwana wa Kenjira Ona ikola ike tiye muraika Kagera kwa kato haliru wewe nyoba Eni, ya kero najua ni kwa ni mesa Mutumia hewe na hati hana tarana hewa limu Hela wana keuta kunyo hile tear gas hile original Tukirega mwana wake Hele wake Tondole unomu haka otee Kirea bebo ili ahadete Unfortunately Rolele ineru itu Noru otuwe rwe irresponsibility ya utashiana Neke hoye director wako mudogo toro Shiro wake ambo ndaika ikomitso keshire shire chiyo hanyige muna Tule taidato yu yire Nini ta Rosemary kumake ambu mudhiru wako atoe nake Mwane tuwa tiganile tene orire datora na sawa na tukiganiga tena kimeshiria na wikaranya tuikaranagia ikaranagia nyumba na tuisawa na maraigwa urocio na nibaigwa na niarandika urocio nduramuthinia no reke ngwire undu umwe uri andu magirwo ni kumenya kihiko kana wikaranya kwa muthuri na mutumia ni wira marriage era kwa tiriri noyo institution noyo tu institution iriheanagwo na kwa certificate utakita kigaraniyo ndo anyita hau keikono kyo tukihea na kwa certificate uga kyo kigaraniyo igaraniyo isi siya jiomothe siya matiangi certificate isi ya siyo na tinyadeke tonomu wakameke igaraniyo na imako certificate isi ya waika umamu wakosi yogi ilerea kiyo lastia li certificate idio ni iloya kwa mwakoyo no marriage certificate ehea na kwa utaigere takeiko ine uziwe kyo kigaraniyo meaning kihiko ni kigiginya no all the way na leo kigikoroge tira waka na motirama kio ni uhorosio na imajini tu ikaranagia na ulele datoragia na tu ikaranagia kuu o tu ikaranietu yaani netu watu kire brother na sister tu ikaragoro kuu relationship yue diaga ikiraihanagereria na miakaine ya dhuda mudoro yosafaka muno ni mudurume todo atumia ni moe kwe adjust atumia ni moe kwe ikarana society Lutaru mutumia haku noa umeja wa geti aigire kwa neiba Anyure saina anyihie mudhenya kuu Na tideko uwakenete Ali umuotha adhita asoke wake None hinya mudhulu umeja wa geti atone kwa mudhulu umeoge Atidoka kumugaibia Ekuweleke mudhulu very funny Kuku miaka ine ya adhuda Orosi wako kuona mutumia mutari edugu Mutumia mutara iguana Na muoraniwa ni mauduma siyoka na mauduma ya Aduri magere hiru wako mutiri mula atigana Mumeki effort Kala kati gadeita kama wakikanini niye uwa niwe jira mutu niyo siyo Kahuhere liyo Kahuhere liyo doa terere Noka liyo kia kedu Aikoa tiko kuwa kuhire eh hau Na niarahi hiya Hario na hope ya wutu yuka mundu Tua dela tu magari ya kiwileke na kege Heee Anna jiroge muli yega mudhiru wako Nye kilita kiro dagi yako Goro kiro daki nene muno Kuma mweli wa akana nepure Atukita wako kumage teine Kanago uka ulele atetha abete Kanago gekea Damu ulia kajira nitile siyawira Kana siya kwao Na damu ulia kana nehetetia kajira asha Udawa meriere na uginyagasha ukira kaudu takaudaidia
leo agiriruo ni gutuiria amenye atiriri why exactly no igoni arorio orio akauga ati stress ya vera na guito mucie leo kali gwatiriri kwanyu mucie na vera iniri na family yaku rio nikigiukaga mbere no ni wego prioritize maundu maku ma muturire nikigiukaga mbere tondu mucie waku ri niguo rucio rwaku family yaku ri niyo muthi waku na niyo rucio rwaku kwira family yaku horo wa kwanyu mucie ri kwira family yaku horo wa kwaku wa vera ini kwanyu ri waku mero horo wa mucie wanyu ri family yaku irokira maundu ini macio priority yaku ya mbere muturire ini ni mutumia waku na ri muthuri uyu ni agirwo ni gutuiria atiriri nikigi atuma behave uguo kwanja horo waku gati arare gitini kana horo ati aikara ni njaga cokera ri mutumia ni agirwo ende kumenya atiriri na kumenya muno ni kumuthingata uthingate kiria giatiriri riu ni ukunjira no yarume kwa jamaa ngenyitwo aganindi meka iundu igiri either etwe de kwaria kaundu riu akire ki etwe de unde kwa maundu maingi kana atuke violent aje kurwa nigetha ndaka face reality no ni nyenda akwira arume atiriri face the truth me face ugwo na maitho umirore na wira mutumia ni ndikorete maundu ini macio arume majiraga we tigira hau hau tiga kunjira thie ngoige ugwo njoke ndareku abereria le dekorire hau na usinciare tu rawe ngoro ini yakwa ni ati atumia mutumia ucio ni endaga asuaranzi atiriri undu uyu ndigacokera ringi kaundu kau gakumwacuaga tondu mutumia kwanja mutumia ana kunyita kaundu ini kau ruo ruria turaga na ruo ni hinya muno akwihoke ringi by the way ona wacererwo wira eciragio uri ona mundu riu mundu ekaga atia wanyitwo wacererwo uwi na mundu wanyitwo jamu-ini wi na mundu wahurirwo thimu wage kuoya ni ukugirikio kuoya thimu ii ni agukugiritie riu ni ndu arekererio niki waririkana uma guku mugithondeka programu cia rucio ukaigua ta gukua no gitumi kia mutumia weciria uguo ri ni tondu niguo weki no muhe kindu gia gwiciria thina wa thina wa arume ukoragwo atiriri arume matiuwi umburi tore wakwa muvea confession ile atiriri ni wakinyitire hau maidia no riu ri ndukindekere tugugitura tuciraga undu umwe na ni ndakiherire atumia ni mendaga kaciuaranci kau atiriri no ngucokie kana no unjokie haria ndakuigite no riu arumi aitwo na nyitwo meka attitude ga gwitua atiriri ithe gurukie angiona no marue riu mbara ya kugeria kuhithania uguo kuma aria angi nao ni ndeto igaruranagio tondu andu aingi aria maheanaga ndeto ici maugaga atiriri muthuri wa munyitari aumanaga story kondu muru onawe uri weka riu akamagnifywo arabu ni atumia ni metigirite kuiguo undu muru areka agecia muthuri angiuga uria guguthii riu agakaraihia nigetha kahane tiko ona maheni arume me maheni marorwo gukira ma atumia ungi mutumia riga gukora wake gitiini na muhiki mudurume ucio haria arugamiire ni akonvincire mutumia ta makangwiciragia niwe nito na guka njukirwo uguo tu ndikuingwitie maitho ngugaga niwe na mutumia akaenda gwitikia very true hekiria ngwenda ucokie na ikirikio ngwenda uhingira kio ngwenda onawe uthie ndagika icio ithano ndaheo ndagika icio ithano ugicokie wega tena ri atumia nio monekaga makiima athuri ao gikeno kihiko-ini umuthi ni athuri kuringana na njira cia haha ri ona no ngurekereria cithome twarikia nigetha uhote gucokeria ciana njira ciao ati atumia aingi ni kuriga mararia maiga athuri ao ni mamatiganiirie muthuri athiagwo riria agakoma akang'orota gutiri uhoro ndari na rugano ni arikanirie either we mwene na kiundu kiu ni emenire kana kaundu ta kau no aingi riu thina ti ucio thina ni wa mibango iria ina nja ni miingi muno no nao ni ndera atumia atiriri ona atumia tugerie gwika kaundu karia getagwo up game hanini arume ni njuga atiriri ni mari kaundu ka pride karia ni ndakunduka ni wenderaga hindi ingi atiriri ta riu arume ni mendete atiriri ati ni arekire riu kiundu niuragurire ngari niutumaga no itura riu urinde mutumia onake ikaria gutambu-rite no riu atumia aitu a gikuyu ri ni aria athiaga ukamwira atiriri ati ni woka na murau nirakiona riu ati kamau akang'ethe ati nio kana murau wa gavana mama handu amutambu-ria mwire my dear eta macire queens uria makenaga atumia ni uria moragia itoni iyo ya mbere cina arume igana nairobi ino cina arume igana riu kamau akang'ethe ekwiriria muthenya uria aritonya guku nayo ngari yaikira haria ngiti-ini tucire queens tumwe oh my god kamau this is you
Thank you.